Hidi ya mũcemanio gatagatĩ ka President William Ruto, abunge a Kenya Kwanza na ndudu ya maminista, President nĩorĩtie abunge aya na maminista kũnyita mbaru tabarĩra ciothe cia thirikari, rĩrĩ tabarĩra imwe ta waki wa nyũmba cia raithi na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ cikoretwo cigĩtũngio ũregani. Rĩu mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩatetetie mũrũgamo wa President, akiuga gũkũ nĩ kuima atongoria thirikari-inĩ yake wĩyathi wa kuheana mawoni mao. When we sat at the end of the day to try to conclude on the agenda item number 1 and the National Dialogue Committee, high cost of living, we could not understand. We could not even agree. And I'm quite sure Kenya Kwanza coalition meeting here in Naivasha are themselves feeling it, but they don't want to say it. They don't want to say it because the chief executive tells them, you must toe the line. I got you elected. I got you elected. Kalonzo arĩtia arĩ Naivasha kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe amemba a bodi cia county cia wandĩkani wa mũingĩ, kũrĩa o rĩngĩ atetete nĩ riboti ĩrĩa ĩrega kuonania atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa aruti a wĩra thirikari marĩ wabici-inĩ itiganĩte matakinyanĩirie ikĩro makĩhũthĩra maratathi ma maheni ma gĩthomo. As professionals, particularly in governance, it is incumbent on us and on you to play an effective role in ensuring the presence of robust governance frameworks in our respective counties in order to promote accountability and transparency across all devolved activities. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa mabangĩte gũcirĩra nĩ ũrĩa bũrũri ũkũgĩa na ũtongoria mwega, o rĩrĩ nayo ndudu ya maminista ĩrathugunda ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari o mwena ũcio wa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaona.